Mokira Njoroge muthenya wanyu wagukwo ungigakinya mwage Njoroge ngai ni agoka ithenya-ini ria Njoroge urirai Jesu rohero wega niĩ kanitha-ini umuthi njitagwo Reverend Ben rũciũ rũciinĩ thinacara ngetwo Kiengei no ndainũka thaa ici ngwĩtwo Babe na Dad na niĩ ndeithe wa twana tũtũ mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ no ũrũgamĩrĩire ndege ciothe cia East Africa nako kahĩĩ gakwa kathiaga na ndege ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kenya gũthi Amerika ũguo nĩguo ndĩmahoyagĩra magatuĩka tondũ mũndũ nĩ kĩoneki ĩrĩrauti wega nĩ mwangenia mũno ngai nĩ akũmaga thĩna akaũkia kĩnyarano na niĩ ndigaragaragia andũ gwakwa mahembia tondũ ndĩ pasta mwandĩke wĩra na batiĩ kũgĩa handabu ngĩtungata na niĩ ndĩ pasta mũhoi nĩ heanaga nĩgetha na niĩ ngahe Njoroge nĩ ngũgũikĩria ngiri mĩrongo ĩtatũ ũngirĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩ namo yaani mĩrongo ĩtatũ nĩ gũkirĩrĩrio Pasta Ben gathũngũ witũ nĩ agĩire mbia nĩ mĩrongo ĩtatũ na nĩ gũkirĩrĩrio Pasta Ben God bless you so much harĩ komiti ĩrĩa ĩtũbangĩire igongona rĩrĩ nĩ ĩrĩkũ rĩgathakara ũũ andũ aya nĩ andũ a kĩrathimo mũno matigĩũke haha matongoretio nĩ Mr. Robert Don't stop ũkai mũno haha Triza na indo